Arĩmi makoretwo magikenera thogora uria maragũrĩrwo naguo kahũa uria urerikana wambatĩrĩte kumana na kwambatĩra dora ukiringithania na ciringi ya Kenya. Uguo mbeca iria ironekire cia kahũa nĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa dora gũkorwo igũrũ na arĩmi nĩ tũronire mbeca. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ naguo mathogora ma indo akorwo nĩ fertilizer ĩgĩkorwo mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩmi maugĩte atĩ thogora wa igũrũ wa indo ta fertilizer na ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi na kũnina mĩrimũ nĩ ũndũ ũrĩa mũrĩmi atarakenera, kuona ndaratigĩrio baita, na rĩu maroria thirikari ĩmũrĩke mathĩna maya. Tũngĩrora maũndũ mothe no twende thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũcio na ĩgerie kũnyitĩrĩra mũrĩmi, nĩ tondũ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkoragwo wandĩkĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, na no ũnyitĩrĩre itemi nene harĩ kuongerera mawĩra thĩinĩ wa bũrũri. Arĩmi matarĩtwo matukanie ũrĩmi ũyũ wa kahũa na indo ingĩ ta makorobea nĩguo gũthondeka mbeca makĩria. Arĩmi arĩa nini tũkamanyitithania ngurubu nĩgetha marĩme makorobia, tondũ thoko harĩa ĩrorete nĩ tũgũkorwo na thoko njega, ona angĩkorwo thaa ici arĩmi nĩ mareciria ta thoko ĩtarĩ kuo, nĩ forces of supply and demand ira take place now, but that does not mean atĩ gũtigũkorwo na thoko. Kambuni ya Sasini ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa mwanya ũrĩmi-inĩ wa kahũa no yũrĩtie arĩmi metĩkĩre kũrika mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũrĩa ĩiyũkĩtie ĩgĩkũngũĩra mĩaka 70 ya kũrutithania wĩra na arĩmi. Climate change. Na ndio maana tunasema tusipochukua hatua kwa sasa hatutaweza kurekebisha na kudhibiti hali mbaya ambayo inaleta mabadiliko ya mazingira na hali ya hewa. Na tumetambua kuwa jambo la asilia la kufanya ni miti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.